you'll find them. Aya ni ameba kamiti ya Senate aria marare na gĩikaro kaunti-inĩ ya Murang'a na arĩmi a macani kũngania mateta mao, arĩmi makiuga thogora wa gũthĩithia macani nĩ ũthiĩte igũrũ na gĩkĩro kĩnene kuma rĩrĩa thirikari yanĩrĩire mũkana wa gũtema mĩtĩ. Akiaria hĩndĩ ya gĩikaro kĩu, Senator wa Kericho Aaron Cheruiyot augĩte ithĩi cia macani ciagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na mĩtitũ yacio arĩ njĩra ĩmwe ya kũgũithia ngarama ĩno ya gũthĩa macani. Conversion from tea leaves to the actual tea consumes a lot of energy, and one of the sources of energy is timber. Many of these factories have their own private forests that were created, but even them, they are not allowed to log at this time. Akiaria hĩndĩ ĩyo rĩu, Senator wa Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩ augĩte thirikari yagĩrĩirwo kũrora kerĩ magoti marĩa mahũragwo arĩmi a macani. Atongoria aya nĩ morĩtie thirikari ĩgathĩke mĩtaratara mĩrũmĩrĩru ya ũrĩmi wa macani. Mbeca iria heagwo county government itingĩigana gũthondeka barabara icio ciothe, na nĩkĩo tũkũnyitana na kĩama gĩkĩ kiuma gũkũ gĩa Senate na national government tuone atĩ twahota gũteithia arĩmi aitũ tumathondekere bara iria ciagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njeta Wangũ wa Kanyi.